Madama idareu dare mwiretu papa ito nĩ okaga kwĩhinga kũrĩa Ndondora kũrĩa ndaikaraga kwa papa witũ. Ũyũ nĩwe papa witũ wĩ haha Johana Wili, na oka kũhoya kũu kwĩhingĩra kũu akĩhingũra nĩ ndamũrugagĩra tũmĩkorogo. Mwathani arogocwo. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrokĩte gũkũ mũthama akĩnjĩra ndĩrĩũka kũmũrugĩra tũmĩkorogo tũrĩa ndamũrugagĩra. Ndinagĩkorwo njokete no nĩ ngwenda mũthenya njoke ndĩtũruge tũkĩrĩa na mami witũ. Mwathani aramũrathima na mwĩke wega. Asante. Mere Ngai nĩ tũmenyete o gĩbungo kĩu nĩgetha metĩkie ũrĩa ngũmerĩte. Hĩndĩ rũru maone tada Ngai nĩ tũmenyete hinya waku, Jehova nĩtuonete ũhoti waku, Mwathani nĩehetie ngoro citũ, wee nĩ Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jordani yakuigua ĩgĩcoka thutha, warogeria ihinda rĩkoima muoyo ndakuma kanyua, wee nĩ Ngai ũrĩa tũrenda. Amen, amen. Nĩkĩ tũma-appreciate wega mũhũrĩre makofi maingĩ ikarathĩ. Thank you mũno Sarah nĩ tondũ wa ũguo. Nĩ tũkwenda gũthiĩ category ya andũ aya ona mũmere ũguo. Nĩ njiguaga wega mũno hĩndĩ ĩrĩa rwĩmbo rũrũ rũkũinwo. Ũguo ithe warĩa ũke nĩgetha ũtũtongorie rwĩmbo atĩ hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda tũrũgame na ithuothe. Andũ othe ndauga andũ othe tafadhali. Kirai inyuothe. Andũ na Akorino. Tondũ Akorino nĩ mararega gũkĩra tondũ ti andũ. Hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, ihingo yakwa yothe ikaragĩra, hakuhĩ makĩria aiwa niĩ ndĩmũũrathi, Ngai
ngikarira giti wikarire na ithu angi atutarĩ na itĩ ta niĩ nĩngwenda tũmĩrĩrie oro ũguo nĩgetha tũreherwo kiugo kĩa Ngai nĩ assistant bishop witũ na nĩtũkũmwĩhoya mũno nĩgetha hena rwĩmbo njiguaga rwĩ rwega mũno na nĩ njiguaga Mwathani akĩngenia mũno hĩndĩ ĩrĩa rũkũinwo nĩ bishop witũ na assistant bishop ũguo ngũmwĩhoya na gĩtĩo mũno nĩgetha mũke mwatũ-inĩ rwĩmbo rũrũ atĩ ndĩ mũgeni gũkũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ no kiugo kĩa Ngai gĩgũthiĩ na mbere na kũheanwo. Karibu sana na bishop ũke nĩgetha ũteithie ithe wa Joshua rwĩmbo rũrũ ndĩ mũgeni gũkũ ndĩ wakwa Ngai inyuĩ ange na inyuĩ mũthikĩrĩrie ũhoro ũrĩa nani njiguaga nĩgetha mũigue kana nĩ mũkũigua ũrĩa njiguaga. Thank you so much. Karibu. Ngai witũ ndateanaga tene na tene kĩu kĩnyita Mwathani arogocwo hĩndĩ ĩyo ndĩrokĩte gũkũ naguo akĩnjĩra hena mũthenya amicĩte mũno na hena mũthenya erirĩirie mũno na akĩnjĩra nĩ awĩrirĩirie na ngoro yake yothe. Kĩmũria baba kaĩ ũraria ũhoro ũrĩkũ? Akĩnjĩra nĩ ndĩrenda mũno gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga baba witũ nĩ ahurũke ũhoro. Ciugo iria ciothe anakwarĩria we ta mũndũ, ciugo iria ciothe anatwarĩria ta kanitha, o mũndũ nĩ aige mũthithũ wa ngoro yake. Isaac tĩtĩkĩria nyine rwĩmbo rwĩ haha tondũ wa ũrĩa Mwathani ndathimĩte na ũhoro ũcio na ndikwenda kũina rwĩmbo rwa iria nyinĩte. Ngwenda kũina rwĩmbo na ndiũĩ nĩ megũkĩninithia tondũ athuri aya me haha nĩ agemu mũno aciari aitũ. Namba 370 nyina acirũka ũndeithie na hihi atumia no tũkĩre na igũrũ tũrũine tũrĩ ithuothe. Ũkĩra ikanitha wa Mwathani mũnyinithie rwĩmbo rũrũ tuge bũrũri ũrĩa wa ũtheri nĩ kũrĩ mũciĩ wĩ mĩena ĩna kũu mĩaka ĩtagatara mahinda na tũtagatigana rĩngĩ na arĩa twendaine.